Heze ndungu. Eh, nĩ heze ndongo. Yes. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo gĩtuamba. Kĩa mahĩndĩ momũ. Ah, na nĩho Ngai akĩrire mũrũ wa mũndũ akĩmwĩra rathĩra mahĩndĩ maya. Yes, ũnjĩre kana no magĩcoke muoyo. Nake akĩmwĩra we Ngai, we nowe wĩna ũhoti na ũmenyo wa kana no meke atĩa, No macoke muoyo. No magĩcoke muoyo. Oh yes, asante sana, ni ngoma poa sana. Rwĩmbo rũngenagia mũno rwĩtagwo gĩtuamba. Thank you. Na nĩũĩ nake Caitani, by the way, e maũndũ maingĩ mũno na njĩra ciake bani bani. Ta rĩu Caitani no ũkorwo hihi na mũbango wa kũbangĩire wa weekend ona na ndũĩ. Ĩĩ, ũ caitani. Ĩni na no no ĩĩ, akwĩra mũbango tu akũbangĩire and you don't know. Tondũ kaingĩ na kaingĩ mũndũ akĩhikania nĩ akĩyohaga ina wĩ nĩ ũgĩaga na thigari ingĩ ũtararĩ nacio tene. Ĩĩ, andũ a gũgũceka. Kĩndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio. Na inakuanga funny sana tondũ ta rĩu he mũndũ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ, something interesting happened with him. Very interesting, something interesting happened. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa ĩtagwo ya Friday rĩ, agĩthiĩ agĩikara thĩ na athuri. Na magĩkĩambĩrĩria gũgĩteretanga na magĩkĩambĩrĩria kũhĩnda kamwe twĩrĩ, ĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Na agĩcoka akĩririkana, akĩhũrĩrwo thimũ kuma mũciĩ, akĩrwo na gũtirĩ nyama. Gwĩ kwĩ mĩciĩ wĩragwo ũguo. Mũtumia wa mũhũrĩra. Akĩmwĩra na gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ nyama. Gũtirĩ nyama. Ndũĩ gwĩ kũndũ kũrĩagwo na kĩrĩa na ĩtagwo roster kana ĩtagwo timetable. Timetable. Gwĩ kũndũ kũrĩagwo na timetable. Mũthuri nĩ kũĩkaine. Ĩĩ, Monday nĩ kĩna, Tuesday nĩ kĩna, Thursday nĩ kĩna. Na andũ acio arathime nĩ matanganaga mũno. Akĩrwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩ? Nyama. Gũtirĩ nyama. Koguo oke na kĩ? Oke na nyama. Oke na nyama. Agĩũka. Bas, rĩu na tondũ wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ rĩ, what you do, nĩ kũmeherera. Ũgathiĩ harĩa he mũndũ wa mbucĩrĩ. Ũkamwĩra atĩa? Thimĩra nyama. Na tondũ ũrĩinũka thaa cigana rĩ, ũgakĩmwĩra we ngiuma wĩke atĩa? Ũnjikĩrie ngari-inĩ. Ũnengere. Nwanyita? Yes. Unipatie ngiuma. Ĩ nĩgetha wona agĩtinangio watiga nĩ athimwo rĩ. Ona andũ a mbucĩrĩ nĩ kũrĩ angĩ nao makoragwo me bani. Especially mbucĩrĩ ici wonaga gũkũ irabu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo matarĩ ehokeku ona hanini. Nĩ ũkũmwĩra agũthimĩre kiro 3, athime 2.4. Ĩ, na akorwo arĩ o sawa. Nĩ ndũkuona. Tondũ wakĩinũka ndũkĩrĩ na ratiri ya gũthiĩ ũtagĩrĩ na gũthima. Ratiri ya gũthima. Rĩu agĩgĩtigĩrĩra nĩ uma nĩ athiĩ he mũndũ wa mbucĩrĩ na amwĩra ĩkoguo ũndinangĩrie nyama kiro 3 na ũcoke kiro 1 rĩ ũmince. Nwanyita? Yes. Ũmince. Koguo ĩthĩo. Ĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Ĩthĩo. Very good. Noguo mũndũ wake Wa mbucĩrĩ ekire. Wa mbucĩrĩ ekire. Agĩkĩmũtinangĩria, agĩcoka akĩmwĩra tondũ nĩndĩramenya wahota gũcererwo rĩ, nĩ kuma rĩ, akĩmĩiga freezer-inĩ. Wanyita? Ĩikio freezer-inĩ nĩgetha akiuma mũndũ eke Oe mũrigo wake. Oe mũrigo wake eke atĩa? Ainũkie. Ainũkie. Kĩndũ mathaa-inĩ ma kĩndũ ta thaa 5 ũguo rĩ, nĩguo gũkĩra eke atĩa? Ainũke. Ainũke. Na akĩgera he mũndũ ũrĩa wa mbucĩrĩ, agĩkĩrĩha nyama. Agĩcoka akĩnyita nyama na guoko nĩgetha eke atĩa? Ainũke. Ainũke. Akinya ngari-inĩ yake, ngari yake rĩ, ti ĩrĩa ya kũhingũra na remote. Aca. Nĩ ya kũhingũra na kĩ? Na cabi. Na cabi. Nona na tondũ nĩ akĩnyuĩte twĩrĩ tũtatũ rĩ, akĩoya nyama akĩigĩrĩra ha? Igũrũ kĩria-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ha igũrũ, igũrũ wa ngari. Igũrũ wa ngari akĩigĩrĩra hau. Nĩgetha ahingũre. Nĩgetha ahingũre. Ahingũra, akĩingĩra ngari na akĩhinga mũrango. Ĩĩ. Akĩhingũra ngari na akĩka atĩa? Akĩhinga mũrango. Akĩingĩra. Nyama igũrũ. Nyama igũrũ. Ta mũrigo. Ah, yes. Na nĩ ngari personal. Of course, let's go home. Kaĩ nyama ĩngĩgĩthiĩ kilomita cigana ĩ hau? Ai, ĩkũgũtha kona ũguo, ĩrakĩnyũrũrũka ũguo ĩkagwa thĩ. Kengĩthiĩ kilomita cigana? Ĩngĩthiĩ ona mita 100 ndĩgũkinya no hinya. No yume gwa kerũ ĩthiĩ gwa kairũ. Aca, gĩkinya karaundabout karĩa karĩa rĩ, ĩngĩkorwo ĩ thĩ. Aithe ndĩrĩ thĩ. No in his mind. Yes, nyama nĩyo ire. Narĩha. Ĩĩ. Narĩha. Bas, akaenda na akafika nyumbani. Wanyita? Agĩkinya mũciĩ mathaa macio rĩ, Mutumia no anga akĩrĩ toro. Aca. Agĩkĩona mũndũ oka o arũngiĩ. Agĩkĩmũria ĩha nyama. Nake akiuga Ngai wanyita. Agĩcoka ngari Ngari-inĩ. Ngari-inĩ. Akarora nyama. Akĩretha nyama akĩaga. Akĩona ĩhĩ. Nĩ njoire nyama. Nĩ njoire nyama. Na ndathiĩ nayo ngari-inĩ. Akĩhũrĩra mũndũ wa mbucĩrĩ. Akĩmũria atĩrĩrĩ, nyama nĩ ũneire? Akĩrwo ĩĩ, nyama nĩ njĩkire atĩa? Nĩ ngũneire. Nĩ ngũneire. Na warĩha. Na warĩha. Basi agĩgĩciria rĩu nyama no nginya harĩa aigĩrĩire rĩ, ndaneka atĩa, ndanaruta, tondũ nĩonire nĩma nĩamĩigĩrĩire igũrũ wa ngari. Wa ngari. Na ndanaruta. Agĩgĩcũthia ngari igũrũ ĩgũkĩrora kana ĩkĩrĩ oho. Hatirĩ kĩndũ. Agĩkora hatirĩ nyama. Kĩhũra ngari mwaki. Yes. Gũcoka. Ĩni agethe nyama. Ũrimũ. Athiĩ kũmara gwetha Agĩthiĩ nyama. gwetha nyama. Bara. Ĩĩ, athire kũgera. Ĩgwetereire hau. Agĩthiĩ bara gwĩka atĩa? Gwetha nyama. Gwetha nyama. Na nĩma nyama ĩyo ndigwĩciria nĩ yagwĩrĩire kũndũ kũraihu. Tondũ amũrĩka atĩ na maitho rĩ, ĩtagwo ũndũ matawa. Matawa. Matawa kũrĩa mbere rĩ, nĩwonaga ũrĩa ngui ĩcũnaga mĩromo ũguo ĩrutĩte rũrĩmĩ ruothe rũraihu nja, rũgacoka thĩinĩ. Ithe nĩũkuona? Nĩonire ngui ta ithatũ igĩcũna mĩromo ũguo. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Ciĩ bara. Igĩcoka ciona matawa rĩ, ikĩĩka atĩa? Ikĩũra. Ikĩũra. Na ndeciria ũndũ tondũ ndũ akĩrĩ o kagwa gake. Akĩwacoka akinya harĩa kĩrabu-inĩ akĩona aca. Ona ndiĩtinda rĩu ngĩka atĩa? Ngĩetha rĩngĩ. Ngĩetha rĩngĩ. Ikenyinũke. Ĩhĩrĩ, ũngĩinũka nĩkĩ? Gĩthiĩ ũcoke o kũu Ũgũre nyama ĩngĩ. ũthime nyama ĩngĩ. Akĩrĩ mũndũ mũgĩ. Agĩtonya o kuo. Akĩwathima kĩ? Nyama ĩngĩ. Nyama ĩngĩ. Na ĩyo ĩngĩ ĩkĩmicwo. Rĩu agĩkua agĩikia ngari thĩiniĩ. Wanyita? Yes. Agĩkua na agĩikia kĩ? Ngari Ngari thĩiniĩ. thĩiniĩ. Na nĩ arĩhĩte nyama ĩno na kĩ? Na, Na thimũ. Na thimũ. Wanyita? Yes. Alikuwa amelipa kwa simu. Na rĩu nĩ acoka o rĩngĩ nĩ arĩha. Na nĩ nguonetie mũtumia na akamwĩra niĩ ngĩrĩhire kĩ? Nĩ ngũrĩhĩte nginya Nĩ nyama. ngũrĩhire nginya nyama. Wanyita? Rĩu akĩwacoka na mũciĩ. No harĩa ngui icio ikũrũgamĩte rĩ, rĩu akĩona maratathi. Marĩa mekuohete kĩ? Nyama. Akĩmenya mũthenya ũcio nĩ aguna kĩ? Ngui. Nĩ aguna ngui icio. Akĩwacoka nginya mũciĩ. Rĩu ĩ, akĩwacoka nginya mũciĩ rĩ, na agĩkĩra mũtumia nyama nĩ ĩrĩkũ? Nĩ weno. Nĩ weno haha. Na mũtumia akĩmwĩra nĩ sawa. Hatikĩrĩ na thĩna. Agĩikara hau. Rĩu no tene nĩ thaa ithano rĩu na nuthu. Akĩũrio kana nĩ ekũrĩa, akiuga ndekũrĩa. Rĩu rĩ, nake Saitani akoragwo ũ. O hĩndĩ ĩyo thimũ ĩkĩrĩra. Yes. There was a girl who was asking where he is. Yes. Yes. At that time. At that time. So he went home early because he had meat. There was a girl who was asking where the man is. Yes. So the reason of going home early is because he was told to go home with meat. No, the reason. So the girl knew that. No, the reason was he wanted to go home. Yes. Yeah. But you see how the devil operates. Yes. Yes. And now, the woman connected the first meat. Yes, with the with the girl. Tondũ ndoĩ ngui. Andũ ndonete ngui handũ. Atĩ kumbe macio maku nĩ moneire nyama ũcoke ũkũtinda. Nĩ moneire nyama ũcoke ũtinda gũkũ ũgoka kũnjũria atĩ kũnjĩra atĩ nyama ndũramenya kũrĩa ĩthire. The lady connected the lost meat. Yes. Yes. With the collar. With the collar. Yes. Yes. So, and the man concluded. Yes. It is what it is. Yeah. Ke kĩrĩma twambata rĩu. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Kĩrĩ kĩu kĩrĩma. Wacoka ririkana nyama ĩrĩirwo nĩ ngui. Na nĩ waciona nginya wona maratathi. Ĩrwo nĩ ngui. Na nĩ ũkũrĩte. Na nĩ ũkũmĩrĩte na ũkonia nyina aciara atĩ nyama nĩ ũgũkĩte nayo. Ĩĩ. Now she connects now the meat Yes. now with the collar. Ehe. Yes. What do you do? Yes. Yeah. What do you do? Ĩĩ, ũkambĩrĩria kwambĩrĩria kwĩyerethera. Ah. Ah, no, no, no. No. He andũ ngwĩraga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. He maũndũ rĩu ta rĩu wamenya atĩ ũguo ndakwĩra ũguo nĩguo mũthuri ũcio ekĩte rĩ. Ĩĩ. Agĩrĩirwo gwĩka atĩa rĩu? Nĩamwĩra ĩtĩkia ũrĩa ũkwenda gwĩtĩkia. Thank you. Ĩtĩkia That ũrĩa is ũkwenda another thing now we gwĩtĩkia. have agreed. The second thing. The second thing This is- we have agreed. Yes. Tondũ ndakwĩra ũma ũrĩa ũrĩ ũma rĩ. Yes. Angĩkorwo biũ nĩ nyama ĩyo njoire ndanengera ndarĩha ndanengera mũndũ rĩ. Yes. Ndingĩahũra ngari mwaki ũtukũ kumia ngari kĩhingo-inĩ kana parking nĩgetha njoke nginya kũrĩa ngũgũrĩte nyama ngagũre nyama ĩngĩ. Nake mũtumia agakwĩra eh, ũcio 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 nĩ ira ĩyo ya mbere nĩwe wonire tarĩ mwega gũtũkĩra. Rerirwo nĩ ngui. Na nginya mawathiĩ wona nginya harĩa ikũrĩagĩra. Orire nginya ona ngui ya ngui. Ĩĩ. Yes. Na ũgĩcoka wacemania na maratathi. Ĩĩ. Marĩa megũkuoeire nyama. Ĩĩ. Irĩte ikarĩa nginya meat. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, ngui Ĩĩ, cia ngui. cia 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 barabara. Ĩĩ. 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 Na he mũndũ ũrakũria atĩrĩ rĩu rĩ Eh. njũria atĩrĩrĩ, even my question is nĩguo ndĩrenda kũũria hĩndĩ ĩyo wĩtagwo Alexander. Ĩĩ. Ĩĩ. Akũria Alexander, wacha nikuulize tu swali moja and I'm going to ask you as not as your wife, by the way, kwa sababu hiyo najua hiyo hiyo uliniweka mbali. Mimi najua hunionagi kama mke bibi yako. Aya, we ũria. I'm no longer your wife. Aya, we But let uliza. me ask you, egũikarĩte atĩa agĩkua nyama ĩyo? Aumire nayo atĩa? Ekũmĩnyitĩte na guoko kũrĩkũ na handibagi ekũnyitĩte na kũrĩkũ? Ndakwĩra angĩkorwo harĩ ũndũ no ũkorwo ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahĩtagia ndũngĩnjĩra atĩ no nyume haha hũre ngari mwaki thiĩ ngethe nyama na ngĩmenyaga atĩ nyama nĩ mũndũ nengerire. Nyama niĩ ndacoka ndakwĩra ndirikanire atĩ ndĩmĩigĩrĩire igũrũ wa ngari na nĩkĩo rĩrĩa ũnjĩthire ngari-inĩ ndamĩaga. Ndorire ngari igũrũ tondũ nĩho njigĩrĩire. Nĩ atĩa ũtangĩka angĩkorwo nĩ umaga hau ũgathiĩ na nyuki ũkehie? Alexander. No, you zip. Yes. You zip. Ũgatiga gũtinda ũkĩyerethera rĩngĩ. You zip. Ah, come on, Zip it. no. Yeah. Ah, rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ, niĩ tũtigũtinda tũkĩhũmania. We ũrĩa ũreciria nĩguo njĩkire, we wĩcirie. Ũkaigua- Ũma wa ngoro yakwa nĩ atĩ ndũngĩcenjia. Ukaigua kwĩra atĩrĩ, si unaona umenyamaza? Wakati uko guilty ndio unanyamazaga. Na nimekusoma hivi. Hiyo nimekusoma, I know you. I know you. Wakati uko guilty ndio nyamaza. Alafu how comes anapiga wakati tu umefika kwa nyumba? Ulikuwa umemwambia apige. Ai, si hujamtrain? Hujamtrain? Waririkana manyamerirwo nĩ ngui. Waririkana nginya harĩa muma na athuri atheri. Ĩni. Wacoka uma wathiĩ wekĩra nyama na wamera reke nyambe nyinũke niĩ. Yes, yes. Wamatiga oro hau. Yes. And there are little guys and little men Yes. who walk out. Yes. Yes. After that confrontation. You confront me, I walk out. And you are left asking, wathiĩ kũrĩ we? Nĩkuo ndathiĩ. Kwenda. Nao, ũkahũrĩra kerũ. Yes. Nĩ umĩte? Aca, ndũyũ ona athuri arĩa tuma nao haha tũtigĩtwo oro na Mwangi. Mwangi no wĩ haha tũhurũkĩte oro haha tũtiumĩte. Anjĩkĩrithĩria nyama nuthu. Soma. Na guacamole. So. Mathondeke gacumbari ga ikondo. Mathondeke gacumbari ga ikondo nĩ ũkanjũkĩte. Wakinya ũkamwĩra, ngwambĩte kũinũkia nyama. Rĩu ngwĩthiĩ ũgĩthiĩ kũmera nĩ gwakana. Aca. Ĩgoya, ngwambĩte gũthiĩ, ngwambĩte gũtwara nyama ĩ. Rĩu wacoka raundi ya gatatũ. Wacoka gwakerwo raundi ya gatatũ. Ĩrĩa kau. Tondũ uma ya mbere wakunda werwo gũtirĩ nyama. Ya kerĩ wacokera nyama. Ya kerĩ wathiĩ nyama ĩũrire, wacokera wagũra. Wakinya nyama ningĩ yatuĩka ya mbere ũgũrĩire mũhiki. Caitani akũbanga. Rĩu ningĩ no uma. Yes. And you cannot deal with your wife but you still dealing with the devil. Yes. Ũkamba kũndiru na caitani. Rĩu ũkakĩmera reke nyume ngandiru nau. Na caitani. Na caitani. Ĩĩ. And now you get home around some few minutes now to 5. Yes. Ĩĩ. And you find them asleep. And, And, you go sleep. Yeah. After dancing you even don't go to shower. Anungaga thigino wega. Ah.